Good morning, na tugacokia ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndigatiga gũkwĩra wĩihũragie, tondũ gũtirĩ mũndũ worirwo kana gũtirĩ mũndũ woririo rũtha ũkĩũmbwo. Koguo rĩ, mũndũ wa thĩ ona angĩkũmena rĩ, gũtirĩ ũndũ mũnene angĩka. Rĩu rĩ, muoyo ti wake, onake nĩ kũheo aheirwo. Koguo rĩ, tigaga kumakio nĩ andũ. Angĩkorwo nĩ ũramahe gĩtĩo rĩ, kũu kũngĩ no magakũranga. Ndakwĩrire ona ũngĩkoma mũgongo waku maũtue barabara, no marĩnegena atĩ mahĩndĩ maku nĩ momũ. Amuka uende utafute pesa, wewe ni wa Mungu na mbeca nĩ cia Ngai na aheaga mũndũ ũrĩa ekwenda. Ũkĩmakagio nĩkĩ? Ũkĩiraga nĩkĩ? Ũtakĩandĩkĩtwo atĩ waciarirwo gwa thĩni, ũtakĩandĩkĩtwo atĩ nĩ wagũire ũkĩremwo. Tũrarĩ na mũhũri biacara pastor wa haha mũthenya wa ira, na aratwĩra ambirie rĩngĩ ena nduka nene ikĩũrĩra, na acokire gũkorwo agĩcoka kwĩhũka. Thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo na andũ nĩwe gwĩciria andũ ũrĩa megwĩciria igũrũ rĩaku, na matingĩmaka ona ũngĩkua. My friend, ũgũkua na ciana ciaku ithĩnĩke na indo iria watiga mamatunye, tondũ matiũĩ ihoto. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ wambĩrĩirie biacara ĩkĩgwa rĩ, angĩkorwo wĩna maũndũ marathiĩ na mbere makamomoka rĩ, ndwambĩrĩrie rĩngĩ, ndwambĩrĩrie gũtuĩka hũka. Nĩkĩ nĩkĩ kĩnene gĩgwĩka tiga gũgũcambia? Magũcambia rĩ, then ta rĩu niĩ rĩ, niĩ ingĩthiĩ ũguo, God forbid, rĩngĩ wĩra ũri ũthire rĩ, niĩ ndingĩmaka ngũthiĩ na nyambĩrĩrie kwendia thoko. Mwenye atasema aseme. Ona nĩ tũcemanagia na gũkũ ngara, we wa TV, anga no nawe no ũkaga gũkũ kũgũra mũtumba na nunua, sababu mimi sijalishwi na mtu. Koguo tiga kũmakio nĩ mũndũ, thiĩ ũrũgame ũkambĩrĩria rĩngĩ, wagwo ũgokĩra ũkambĩrĩria rĩngĩ. Tiga na andũ. Ũmũthĩ rĩ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mr Muthama Nganga, na nĩwe mũrũgamĩrĩri wa andũ a kĩama kĩa thoko, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mathoko namo rĩ, andũ a thoko rĩ, makoragwo mena thĩna ũrĩkũ, makoragwo mena mathĩna marĩkũ. Ũgagĩkora Gĩkomba nĩ gũcinirwo, tũkamaiguĩra tha, makoya marũni gũgacinwo, tũkamaigu kũngĩ nakuo thoko. O andũ a thoko mena mathĩna maiganaine mageragĩra kũ. Mr Muthama Nganga. Thank you. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Nĩ ndagwĩta ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. Rĩtwa nĩ Mũthama Nganga. Muthama Nganga, twakũnyita ũgeni mũno mũno mũno. Thank you. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Umire mwena ũrĩkũ? Kũrĩa mwena wa Ngong'u, kũndũ gwĩtagwo Kiserian. Na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ ũrũĩrĩrĩire mũno gũka kwarĩrĩria ahũri a biacara thoko. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ĩ, Amba ũgeithanie kamera namba 1. Mbere kwamba kũgeithia mũthikĩrĩria wakwa na wa Kameme TV na mũndũ wothe mũhũri wa biacara wa thoko, ndĩmwĩre Ngai nĩ mwega. Rĩu nĩ tũkinyĩte gũkũ tũgĩtetera ahũri a biacara a mathoko-inĩ. Thank you. Kĩũria kĩrĩa ngwenda kũmenya na ihenya mũno, tondũ atumia acio na athuri acio nĩ mokĩraga tene mũno, makoragwo mekĩrĩte nguo cia gĩko nĩgetha makue mĩrigo mathiĩ thoko meke maũndũ marĩa nĩgetha bũrũri ũrĩe. Itonga irĩaga nyeni iria ikuirwo Gĩkomba. Nĩma. No andũ acio nĩ mariganagĩrwo thutha marĩa mahũna, matimaririkanaga. Thĩna ũrĩa mũnene mũno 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 wa ahũri a biacara a thoko rĩ, nĩ ũrĩkũ? Ngwenda gũkũmenyithia biũ, thĩna wa mũruti wa biacara wa thoko nĩ kwaga mwarĩrĩria. Ithuĩ twĩtahũri a biacara a mathoko-inĩ, ngwenda gũkwĩra Wangeci, thĩna twanawona. Ũngĩrora wega, mĩaka mĩingĩ mĩthiru, andũ arĩa matũrĩte matarĩ kĩama kĩao kĩa gũtetera Gĩa kũmatetera. Kũmatetera no andũ a thoko tu, tondũ ũngĩthiĩ kwa aruti a wĩra nĩ mena atuori atetagĩra aruti a wĩra. Wathiĩ kwĩ arimũ nĩ marĩ na acicioni. Wathiĩ kwĩ mandagĩtarĩ nĩ marĩ kĩama kĩao. Ũngĩthiĩ kũrĩ andũ aya othe tu, ona nginya Andũ ona mena malawyers mũteteri nĩ marĩ wao. kĩama kĩao. Makanitha, na nĩkuo kũhunjagio thayũ, nĩ marĩ kĩama kĩao. Ũngĩthiĩ oro rĩu, andũ a nduthi nĩ ndĩ marokire hĩndĩ ya wathani wa mheshimiwa president former ũgwĩtwo Kĩbakĩ, nĩguo andũ a nduthi marambĩrĩirie na nĩ marĩ kĩama kĩao. Inyuĩ no mũgirĩtie. No andũ a ndũnyũ manatũra matarĩ kĩama. No rĩu ĩ, tũkuga o mwathani nĩ akorwo athondekete o ũndũ na ihinda rĩaguo, o ta ũrĩa Koheletho yugaga. Rĩu hĩndĩ nĩ nginyu andũ a thoko nao magĩe kĩama kĩao, na tũgĩte na itua rĩa kũgĩa na kĩama gitũ kũhĩtũkĩra mathĩna maingĩ, tondũ rĩu ithuĩ nĩ tũ misuseagwo sawa sawa. Taguo na tũngĩtua gwakĩrwo mathoko maya rĩ, Twĩragwo tume nja twakĩrwo. Tũkaheo kĩndũ ta tũkũmwakĩra mĩaka 2, ũkona yagũtha mĩaka 9. Tũkũmwakĩra mĩeri, ũkaigua nĩ yagũtha. No hĩndĩ ya campaign mokaga kũu othe. Hĩ, tũhorere. Yarĩkia gwakwo o ũguo o ĩyo rĩ, hĩndĩ ya gũtonya rĩ, list ĩrĩa mwaumire nayo nja, kũgoka ĩngĩ. Mũkageria gũkinyĩra, mũkageria kũng'ang'ana, mũrang'ang'anĩra kũna mũtirĩ na mwarĩrĩria. Rĩu tũtũrĩte na thĩna, na thĩna, ta tũgaikaraga ta mbũri ndũnyũ. Wangeci ũngĩririkana wĩ kairĩtu kanini, mũtumia ũrĩa wakoraga thoko arĩte kabanda, aigĩrĩire karatathi igũrũ, ona ũmũthĩ atũraga na karatathi igũrũ. Na ũmenye biũ watũma ũgathikati ga cukuru kũu, ona ũmũthĩ mũtumia ũcio atũraga ona karatathi igũrũ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũkoragwo na arũgamĩrĩri aya, njigua makĩrwo nĩ arũgamĩrĩri a thoko, nĩ a? Kũhana atĩrĩrĩ, tau thoko citũ itũrĩte na andũ metagwo committee a thoko. Nĩ wamenya committee ya thoko rĩu nĩ andũ matikoragwo na hinya, tondũ matirĩ na no ti matirĩ handũ macapotĩtwo nĩ watho wa thirikari, tondũ rĩu tũrathondekire kĩama. Rĩu ta gĩkĩ rĩu kĩama, twĩna kĩama gĩtagwo Market Traders Association of Kenya, na nĩkĩo niĩ ndĩ chairman wakĩo. Na kĩama kĩu kĩnyitĩrĩire mathoko mothe bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩama kĩrenjestĩtwo o ta kĩrĩa ta ici ingĩ cia rimũ, cia kotu, ũguo nĩguo kĩhana. Na registration ya kĩama kĩu tũkamĩcokia thĩ, nĩgetha o mũndũ wothe wendagia thoko akahota kũingĩra. Registration ĩyo twaugire nĩ 200. Tũgacoka tũkaheana pay bill, wanjĩtĩkĩria nĩ ngũmĩheana. Andũ arĩa othe me thoko, mũndũ ũkwenda kũjoini kĩama kĩu akajoini, nĩgetha tũtetagĩre mathĩna maya twĩ namo. Ta kwa mfano rĩ, ũguo ndakwĩra ũhoro wa kwenderia riũa-inĩ, andũ matũraga riũa-inĩ, mũndũ ahĩagĩra hau. Ũira wa ma mũndũ ũcio ndarĩ na mũmwarĩrĩria, na tũgatũraga na thĩna. Ũgaikaraga ta mbũri, rĩu gĩkomba ndagĩka ĩno ndũngĩtonya. Thoko ngũrũ taki, matoro mahana ũguo. Kwahĩa ndũmenyaga nũ wacinire, tondũ tũratwĩra no tũkũmenyithio. Rĩu ũkĩũhĩga ũtuĩke wĩ kairĩtu kanini wakorirwo gĩkombe gĩcinwo. Ona rĩu no ĩracinirwo, akuĩ cinagwo every year. Na tũkerwo nĩ gũgũcario nũ ũyũ ũcinaga. Ngoria atĩrĩrĩ, ti kaba ĩngĩairigirwo raũndi ĩgĩkĩrwo ngĩitie, nĩgetha mũcini akageraga kĩ ngĩiti-inĩ agakĩoneka. Nĩkĩ gĩtũmaga yage kũirigwo nĩkĩ? Nĩ kĩu nĩkĩo ona ithuĩ tũkarigwo nĩkĩo. Ona to kũirigwo tu bado, tũrigagwo atĩrĩrĩ, ũngĩgera ngero ũmũthĩ ũna ũrĩre bũrũri ũngĩ rĩ, thirikari ĩgũkinyĩra na ĩkũnyite, na ĩgũthitange. No mũcini wa gĩkomba ndarĩoneka. Atũracaragio. Kĩhonia gĩa thoko ya gĩkomba nĩkĩ? Kĩhonia kĩa thoko ciothe cia bũrũri ũyũ gĩgũkorwo gĩ kĩama, nĩgetha tũgaikaraga thĩ na thirikari, na tũgaikaraga thĩ na mũndũ wothe ũrĩa tũrarĩkanĩra, tũkandĩkanĩra. Kwa mfano tuge atĩrĩrĩ, tũiguaga andũ mangĩkwo thuruma me kĩama-inĩ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ twaheana thikũ 14, twaheana thikũ mĩeri 3, tũrerwo nĩ ũyũ ũcinaga gĩkomba, twaga kũrerwo tũgathiĩ wabici ĩyo ĩngĩ. Ti kũrũa, no ithuĩ thĩna witũ tũrĩte tũtatuĩte maũndũ na gwakia mĩaki gũkũ mĩaki barabara-inĩ, na gũcina tairi, na kuga mbu na gũikanĩria mahiga, waikia ihiga ũkaikĩrio kĩ? Tear gas. Rĩu hau nĩho tumĩte. Tũrenda tũgakora wona akorwo nĩ thoko mũgũtwakagĩra, tũkandĩkanĩra. Hau reke ngũhe ngerekano ĩmwe. Ngũkũhe ngerekano na thoko ya Kiserian. Andũ acio nĩ merirwo maume nja makĩrwo. Na makĩrutwo nja nĩ gavana. Makĩrwo mendagĩrie hau nja. Hau nja merirwo mendagĩrie rĩ, merere barabara kiasi, no no igua rĩu bado nĩ area-inĩ cia barabara gĩcunjĩ kĩmwe na gũcoka ũguo. Rĩu o haha mekũhetwo nĩ thirikari, ithuĩ matiaheo nĩ gavana. Nĩ merwo mambe maikare hau. Mambe maikare hau. Ithuĩ tũkehoka tondũ twatwarwo hau nĩ thirikari rĩ, tũtikĩrĩ na thĩna. Ũgagĩthiĩ ũkagĩra karũni, ũgaita kawĩra gaku handũ harĩkũ. Na nayo Ken hogoka ũtukũ, ta rĩu ndagĩka ĩno mainainĩte ndoo, tondũ marerirwo mahetwo nginya rũciũ kũmomorwo. Othe gũtirĩ mũndũ ũtarainaina, na ndakwĩra kwa waumĩra kũu Wangeci nĩguo ngĩtĩkio ndĩrakwĩra. Rĩu niĩ ona ndĩrathiĩ makĩthaithaga, makĩnjĩra woi chairman, tũteithie, tũteithie ũrĩa tũgwĩka, tondũ nĩ marigĩtwo nĩ atĩa megwĩka. Tondũ rĩu thoko icio nĩ kũmomorwo, arorete kũmomo, tũkehoya tũkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gũtwarwo handũ nĩ gavana. Ũcoke ũkorwo nĩ na thirikari ĩyo ĩngĩ nayo yũke ĩgũkore. Tũbatiĩ gũkorwo twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, angĩkorwo twerirwo twaragĩre ha, twerwo twaragĩra nĩ thirikari rĩ, Nĩ mekwarĩtie na ũcio ũngĩ. Nĩguo. Ũguo tũtingĩũka kũmomorera. Nganga, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mekwambia gũkũhũrĩra thimũ ĩyo, tamba ũmĩhorie hanini. Na tũgĩthiĩ na mbere, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria, mwĩroreri wa Kameme TV, twĩ na Mũthama Nganga, arathiĩ na mbere na gũtwĩra kĩhonia kĩa andũ a thoko, tondũ andũ acio nĩ ndĩmaiguagĩra tha. Mũndũ aregire kuoya mũcinga, mũtumia arega gũthiĩ na gũkũ street-inĩ ĩno ya na gũkũ kwĩyendia kana gwĩka maũndũ ma ũmaramari, auga tondũ niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai na nĩ njũĩ no ngatonga nyume thiĩ thoko. Nĩ ndĩrenda wĩre Nganga, ndĩrenda wĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matoĩ na andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Wĩre mwĩroreri thaa ici, mũhũri wa biacara wa thoko thaa ici angĩingĩra kĩama kĩu kĩanyu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ agũkorwo akĩ expect kuma kũrĩ inyuĩ? Kamera namba 1. Rĩu ĩ, ngwenda kuga atĩ we mwĩroreri, we ũndorete, ngwenda gũkũmenyithia akorwo wendagia thoko ĩndĩ nĩ nginyu ya ume ũkombo-inĩ wa gũikara ũkĩnyariragwo. O mũndũ kũrĩa arĩ thoko-inĩ nĩ aregister kĩama gĩkĩ, atuĩke member wa Kenya Market Traders Association, nĩgetha tũtatuage maũndũ maitũ twĩ ngwatanĩro ta andũ arĩa angĩ, tondũ umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere ekuona ũgarũrũku aingĩra kĩama-inĩ? Warĩkia kũingĩra kĩama-inĩ rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũbangĩte. Wa mbere, andũ majoini kĩama twĩna muoroto, andũ acio marĩkia gũtuĩka members rĩ, nĩ tũrathiĩ o thoko ĩyo tũgathondeka sacco, makorwo mena sacco yao nĩgetha matigathĩnage. Wona mũndũ akorwo ena kanyamũ kanini na kawĩra nĩ kahara, agakomba o sacco-inĩ ĩyo yao. Ĩyo maigithĩtie. Ĩyo tu maceivaga nayo. Na kumanagia na hau rĩ, thutha wa sacco ici, o thoko o thoko tũgakorwo na sacco ĩtanĩtio na thoko ĩyo, na ti sacco igĩrĩ, nĩ sacco ĩmwe. Kumanagia na hau rĩ, andũ aya nĩ twĩna rĩciria rĩngĩ rĩega atĩ matukũ mangĩ maroka rĩ, nĩ tũrĩkorwo na bengi ya ahũri a biacara a thoko, nĩgetha kanyamũ karĩa gothe tũceivaga kũu tũkaigaga bengi-inĩ citũ. Haya, ita rĩothe rĩngĩ yambĩka rĩ, no nginya rĩambĩrĩrie na haro, tondũ gũtirĩ ita rĩthiaga gĩkeno. Nĩ mwambĩrĩria haro ya kana kũrũĩrĩra ihoto cia andũ a thoko, mũrambĩrĩria ha? For example, Nyandarua harĩa ũguo soko mjinga hau next hena thoko, no andũ matirĩ maneo thoko ĩyo ĩna indo ciothe na ciathondekirwo nĩ mbeca cia mahe ciaheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega na cia andũ a Nyandarua. Nĩkĩ gĩtũmaga thoko ta icio ciage kũhũthĩrwo, andũ makaigwo matoro-inĩ? Ũndũ ũrĩa gũkoragwo kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ ngũkwĩrĩte, mũthoni mũrĩa witũ Wangeci. Wangeci witũ rĩ, nĩ kiugo gĩa kwaga kĩama, tondũ andũ mangĩikara thĩ makorwo mena kĩrĩko kĩmwe rĩ, nĩ mũkũiguithanĩria mwĩrane tũkũrutia haha tũthiĩ haha. Tau kĩama gĩkĩ kuma twa register rĩ, mahoya marĩa twanakorwo twĩ namo rĩ, nĩ atĩ andũ mangĩrĩkia gũtonya tũrĩthiaga wabici-inĩ tũkoria kĩũria ta kĩu, tũkoria county nĩkĩ gĩtũmĩte ũndũ ũyũ ũkorwo ũhana ta ũũ instead ya ũkorwo ũhana ta ũũ. No rĩu ĩndĩ ĩyo yothe tũtũrĩte, by the way, kwaria ma tũtarĩ na mwarĩrĩria rĩ, nĩ wamenya thoko nĩ gwakwo hau tau tauga, for example, tena ĩrakirwo rĩu a Karatina, thoko ĩrakwo ĩgatonywo ĩgakorwo nginya ona marĩhi marĩa marekĩrĩrwo andũ acio no mbu o mũthenya TV-inĩ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ gacitoko karĩa wĩnako nĩ kanini, thoko mũrĩhithia ũrĩa ũrarĩhio wĩ igũrũ, ũkarigwo atĩrĩ ona watonya kũu rĩrĩaga nyũmba ĩyo Reke nakĩ. ngũrie Reke atĩrĩrĩ. ngũhe ngerekano nini ũtananjĩra kaũndũ kau. Tau niĩ no ngwĩre nĩ nyonete thoko imwe ũgũthiĩ wakora mũndũ ena stock ya ciringi magana mau 400, no igoti ararĩha ciringi 10,560. Ngarigwo na ithabu rĩrĩ nũ wĩkaga na arĩkaga atĩa nĩgetha rĩhote gũka ũũ. Koguo nĩgetha tũhote gũkinyanĩria kĩoneki gitũ, tondũ kĩama gĩkĩ nĩ kana nĩ hĩndĩ tũrakĩambĩrĩirie na nĩ hĩndĩ tũrakũra. Na by the way, ona ihoya rĩrĩa twĩ narĩo nĩ rĩrĩ, ciana citũ iria cireretwo aciari ao marĩ thoko, nĩkuo mami wanyu biũ biũ Wangeci endagia ndũnyũ, give us support ya atĩ no mwaka tũkorwo twĩna kĩama kĩa thoko ta andũ arĩa angĩ, nĩgetha tũhote gũ transform Kĩama maũndũ. Kĩu rĩ, gĩgũcagũrwo officers akĩo nũ? Kĩama gĩkĩ rĩ, atongoria akĩo, mũpangilio wakĩo hana ta ũũ: twĩna atongoria a kuma national level, Twĩna county level, twĩna sub county level na twĩna ward level, na andũ acio othe marauma thoko. Koguo ona Gũtirĩ twathiĩ mũndũ thoko- wa nja. Ĩĩ, na kĩama gĩkĩ tirabunja kamĩtĩ cia thoko. Koguo akorwo kũu kwĩna kamĩtĩ ya thoko, ndĩra interview tira interview nacio. No rĩu ona twatonya thoko, tũramba gwĩta komiti ya thoko, tũkaranĩria nayo. Ĩni. Na rĩu rĩ, mwĩna muoroto ũrĩkũ wa kwambĩrĩria ha? Kwambĩrĩria? Rĩu nĩ muona memba. Then Ithuĩ tiona members. Ihoto cia mbere Na iria twagĩa na mũrarũĩrĩra nĩ irĩkũ? Ihoto cia mbere nĩ marĩhi ma thoko, tũrĩhio marĩhi tũngĩhota kũrĩhaga. Tũtige kũigĩrĩrwo mũrigo mũritũ ũrĩa tũtangĩhota gũkua. Wa kerĩ nĩguo ũyũ, thoko citũ ituo standard, tũtige gũikaraga ta mbũri matoro-inĩ. Reke nganga tuoe thimũ nĩgetha, tondũ nĩ mambĩrĩirie kũhũra rĩ, nĩgetha tũigue. Na angĩkorwo ndũrĩ mũruti wa wĩra wa thoko, please ũrekererie andũ a thoko mahũre thimũ. Hello? Halo. Hi, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Kĩmani Mbũrũ kuma Naikuru ĩ. Haha Raneti. Nĩguo Kĩmani. Wangeci, ũtũteithie mũno, na mũthuri ũcio nĩ ararutwo araria wega mũno ũhoro wa kwarĩria andũ a thoko. Ngwendaga ũrie atĩrĩrĩ, mũtũrĩrie MP wa gũkũ wĩtagwo Gĩkaria akahingũra thoko ya free area mũthenya ũrĩkũ, tondũ yakirwo ta mĩaka 5 aka hakuhĩ 6 mĩthiru na ndĩyahingũrwo. Etagĩrĩrio gũkarangwo kana etagĩrĩrio ndũ? Mwĩragwo nĩkĩ ĩkaga? Ona tũtiĩragwo ũndũ, ũria Gĩkaria tondũ nĩwe mwene thoko, nĩwe ũgiragia ĩhingũrwo mena MCA wa Raneti. Tarĩria Gĩkaria tondũ nĩ ekwĩrwo kana nĩ araigua, ũmwĩre ũndũ. Gĩkaria, ũgatũhingũrĩra thoko rĩ mũnene. Nĩ Ithuĩ ũgũthiĩ- tũrenda thoko, rĩu thoko nĩ njake, nĩ ndĩku na matihingũraga. Rĩu ũguo nĩ kũhĩtĩria andũ mũno, tondũ tũtũraga riũa-inĩ ũguo mũthuri ũcio arauga andũ matũraga mathĩnĩkaga kwa thoko ũkaha Raneti. Hĩndĩ ĩrĩa kurĩte mbura haha free area nĩ handũ horu mũno. Gĩkaria nĩ aigua na nĩ egũkinyĩrio ndeto ĩyo. Ngwĩhoka nĩ ekũigua. Thengiũ mũno Wangeci, na mũthuri ũcio nĩ araruta wĩra mwega mũno, tũrĩ a thoko ithuothe. Thengiũ. Gĩtue thimũ ĩngĩ. Hello? Hello? Ng'ang'a. Ĩ? Kũhana atĩa Thĩka? Nĩ kwega mũno. Ũkwenda kuga atĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ? Ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Tondũ thoko ta ĩno ya Thĩka ĩrega kũhĩa. Ĩrega kũhĩa watermelon ihũrage ta bomu rĩ. Ngai mwana. Na andũ acio makuĩte marũni rĩ. Na angĩ makendia indo ciao nĩguo moke macoke na nginya wa itũngũrũ kũgĩra na nja rĩ. Mangĩhota kũrĩhagwo atĩa hathara ĩyo yao? Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ithe mũthuri ũcio ĩ. No mwĩre akinyire o hau. Nĩ egũtwĩra, nĩwageithio. Ndageithĩka. Tuoe thimũ ĩngĩ. Hello? Hello? Wangeci. Yo. Kwĩrwo atĩa mwana witũ? Nĩ kwega mũno Kamae, kũhana atĩa? Kaira gatheru kura Kamae andũ etwo rwa bura. Reke njuge Kamae no gabura karoiga ĩ. We ũkoragwo thoko ĩrĩkũ gatheru? Atĩ ngoragwo thoko ĩrĩkũ? Niĩ thoko ĩrĩa ngoragwo rĩ. Ĩkoragwo handũ hetagwo Gathwariga. Na ĩngĩ ĩtagwo Soko Mjinga. Soko Mjinga ngwĩciria ona nĩ ũgeragĩra ho. Hau na thoko ĩyo ya Mjinga tondũ nĩ harĩ thoko hau mbere rĩ, mũregaga gũthiĩ kwenderia kũu nĩkĩ? Reke tuge atĩrĩrĩ. Nĩ hakoragwo ngucanio ya mwena wa Nyandarua na mwena ũyũ wa kĩrĩa wa mwena wa Nyandarua na wa Kiambu nĩ makoragwo na kagucanio gakoragwo ho. Rĩu andũ arĩa twendaga matũteithũrane no magavana. Ĩĩ, ũcio nĩ twendaga matũteithũre tondũ ona thoko ya Soko Town nĩ ĩtũgiaga mũno. Na okorwo nĩ tũronire rĩu nĩ ĩranjia gũthondeka thondekwo ũguo, nĩ tũrenjeirwo bara, tũrakĩrwo nĩ ĩgũcokio handũ tũronirio rĩ. Ngwĩhoka nĩ andũ arĩa magĩrĩire nĩo makaheo. Ĩĩ, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ũkwenda kuga atĩa, ũkwĩra nganga atĩa? Reke nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno mũno. Tondũ no tũrona no aragĩthiĩ akĩũmagĩria na maũndũ marĩa maragĩthiĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Hello? Ĩĩ, nĩ ndĩrakũigua Gatheru. Haya, Gatheru nĩ akiuga ũhoro wake. Reke tuoe, reke tũkorwo tũgĩcokereria. Kũrĩ ciũria irorio. Na nĩ oria kuma Naikuru. Thoko ndĩrĩa, thoko, thoko nĩkĩ, nĩkĩ cikaga, tondũ nĩ njũĩ we wĩna ũgĩ na nĩ mũrũmĩrĩire mũkona mathĩna rĩ. Thoko ici cikaraga mĩaka 5 ĩgĩkahingũrwo na nĩ ciarĩkire rĩ, nĩkĩ gũthiaga na mbere? Reke ngwĩre Wangeci, ngĩaria ma. Ũcio nĩ ta mũtugo ũtũire kuo. Thoko ĩgakwo ĩkarĩka. Wona yarĩka rĩ, niĩ ndĩciragia hakwa nĩ ta he kĩrĩa makoragwo makĩgucanĩria hau, kana ũgakorwo rĩngĩ ndũrahota gũtarĩria mbia ici ũrĩa mwahũthĩrire. Wanyita ikahana tarĩ gũcarĩrio iracarĩrio ũrĩa ũndũ ũngĩthiĩ ũguo thiĩ ũguo thiĩ ũguo kĩũndũ kĩ nduma-inĩ kĩa mũthemba tondũ kũũ thoko nĩ ithuĩ twakagĩrwo rĩ na nĩ yarĩkire rĩ nĩkĩ ĩreka tũgatũraga ndoro-inĩ na ndaka-inĩ. Niĩ maũndũ maya mothe tũraria ndirĩ handũ hangĩ ndĩcokereria. Gũtirĩ kĩndũ kĩu gũkorwo we nĩwe mwĩki kĩgerio na no ũremakĩra kĩgerio. Rĩu andũ aya nĩo matwakagĩra thoko na nĩo meno gũtirĩ mũndũ mandĩkanagĩra atĩ tũkauma rĩna na tũgacoka rĩna. Nĩguo no kwĩrwo mwĩragwo umai. Nĩkĩo ũraigua acio mena Ikuru mauga nĩ yarĩkire tũtitonyaga, angĩ mena gũkũ nĩ yarĩkire tũtitonyaga. Nĩ nĩkĩ mũndũ ũcio wakaga na ũcio wakagĩrwo othe gũtirĩ mũndũ ũcio wakaga na ũcio warutaga mbia cia gwaka othe gũtirĩ mũndũ ũbiraga ruo rũu rwa matoro. Nĩguo ta mũndũ ũrakia ndoro gĩkomba rĩ nĩwe ũraigua ruo rũu tondũ wabici yake ĩ kũu. Wangeci ũgathiĩ kũu rĩrĩa ũkaniara hĩndĩ ya riũa. Rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ kĩama gitũ kĩrĩũkaga ũũ we nĩ twarĩka nĩ watwakĩra thoko mĩaka ĩrĩ tũkandĩkana tũgacainanĩra ĩrĩ yathira tũgatũngana igoti-inĩ. Nĩguo simple. Koguo thoko ta ĩyo kwaria ma ũguo noguo kũngĩrĩ. Ta rĩu reke ngwĩre kaũndũ kamwe, ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ a kũ misuse ona thoko ingĩ cigagwo hau cietereire campaign tondũ andũ othe a campaign kuma president nginya MCA othe matĩmagĩra ndũnyũ na mũcemanio arĩa ũkoragwo ũcaceire biũ nĩ thoko mokaga magatua nĩ tũkũmwakĩra thoko wona mwatũthura tũkũmwĩka ũũ ũguo nĩguo tũratwĩragwo. Koguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ thoko ĩyo matiendaga ĩtonywo tondũ noyo etereire rĩngĩ ageka campaign na kĩ nayo. Koguo ngauga atĩrĩrĩ mwathani angĩenda kĩhonia kĩa maũndũ maya no kĩama tũthiĩ wabici cia thirikari tondũ twenda kũrutithania wĩra na county government together na thirikari. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũracemania rĩ na tondũ no nginya mũgĩcemanie nao andũ aya a thoko. Andũ a thoko tũreka ũũ, wa mbere ti ũndũ mũhũthũ gũthiũrũrũka 47 counties tondũ kuothe kwĩna mathoko. Ũndũ ũrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ tũrauma haha tũgathiĩ Thika tũgaikara thĩ na andũ acio a thoko mbere tũgeta kamĩtĩ tũgaranĩria nayo magatwĩra ũrĩa thĩna ũrĩa wĩkuo tũkagĩa na leaders kũu. Tũkauma haha tũgathiĩ Naikuru tũkagĩa na leaders kũu. Rĩu twarĩkia kũgĩa na leaders acio rĩ ithuĩ to tũrakũra kĩama githĩ to kĩrakũra rĩu tũkambia rĩu kũmatungatĩra through maũndũ marĩkũ tondũ kũhota kũhũndi ta for example Kenya ng'ima tũmĩnyite 47 counties ngwĩciria nĩ ũkuona ona Wangeci ũndũ ũcio ti ũndũ wĩna raithi no ũndũ mũritũ no na ũndũ wa hinya wa mwathani we shall make it. Ta rĩu mũndũ arenda gũkorwo wabici cianyu ciĩkũ? Wabici citũ cia kĩrĩa Nairobi ha Wakulima ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũtũkora. Wakulima ha? Wakulima house mũndũ orĩrĩrie third floor ũngĩthiĩ third floor nĩ ũgũtũkora. Third floor Wakulima house third floor. Kiugo kĩa mũico kwĩ mũhũri wa biacara. Ihoya rĩakwa mũhũri wa biacara wa thoko ndamũthaitha o ta ũrĩa mwathani atũraga muoyo hĩndĩ nĩ ĩkinyaga ya kuma nduma-inĩ tũthiĩ ũtheri-inĩ na thitima cingĩũka andũ nĩ mokagĩrĩria makera kanyitĩra-inĩ. Ndamũthaitha mũjoini kĩama gĩkĩ o mũndũ kũrĩa arĩ na ndiũĩ kana Wangeci nĩ ũgwĩtĩkĩra ndĩmahe pay bill kana nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũngĩ mũthondeke rĩrĩ Facebook page kana mwĩke atĩrĩrĩ mũrehe gĩtangatho nĩgetha othe mamenye. Nĩguo rĩu ngũmwenda ngũmwĩhoya ũũ o mũndũ wothe kũrĩa arĩ mũikare nĩ mekwarĩrio nĩ maabitha ao nĩ tũkũcaria njĩra iria ciothe tũngĩhota tũmũkinyĩre. Nĩguo na ndamũthaitha inyuothe mũingĩre kĩama gĩkĩ kĩa national nĩgetha tũhote gũtetera ihoto citũ na njoke ndĩhoye ũũ kwa Kenya tanamba gũthiĩ tafadhali mũtigatũmendere indo citũ rĩndĩ ĩngĩ barabara-inĩ rekei tũmũtwĩte tondũ twĩna kĩama tũikare thĩ tũrĩkanĩre na tũmenyithie andũ aitũ nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ mangiuma na kwĩna ũndũ mũngĩenda gũtũteithia tũhurũkange kiasi kamũira thoko iria irakwo irĩkĩrĩre no tũcokie ngatho. Bwana Mũthamanganga Ngai wa muoyo kũrathime rĩrĩa mũrĩgĩa na mũcemanio wa ahũri a biacara a thoko tondũ nĩ tũmendete mũno nĩ amami na baba witũ rĩ ũgoka haha tũmere. Nĩguo nĩguo ũguo nĩguo tũgwĩka. Nĩguo Ngai wa muoyo kũrathime na rĩu nĩ rĩciria rĩega rĩa gũtetera mũthĩni na Wanjikũ. Ndacokia ngatho. Ngai amũhe hinya na amũgitĩre. Thank you. Tondũ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũkũrũgĩrĩra idea ĩyo na arũge mũno gũthiĩ kũhingũra kĩama gĩake nĩgetha athiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũthĩni no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani aromũkania. Nĩguo ũcio wenda gũtũgera ngero. Niguo, thengio mũno, thengio mũno. Na nĩ ikereka rĩngĩ tũkorwo tũkĩrũga tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mũthama Ngaga, na nĩ aroria andũ ahũri a biacara a thoko mũkorwo mũkĩingĩra kĩama-inĩ na nĩgetha mũkorwo mũkĩrũĩrĩrwo ihoto cianyu.